Na nema ne muhotani rwimbo rwega muno Emmanuel Yune Mwangi na maguta mitambo-ini ya Kameme kayo kamwe gitukenjereria tabarĩra ya gucanjamũka muthenya wa umuthi. Muthenya wa Thursday the 21st of April 2022. Good morning my dearest ones. Nejona oroiga ne Emmanuel. Nĩtondũ nĩakohonoketie mĩgui-inĩ ĩrĩa ĩtetwo ĩgathĩrĩrĩka. Na makeria Ngai agatwara hora muthenya wa umuthi niwe tũgũtũrĩra. O mũndũ na ihinda rĩake. Ngumo nogo cikũrĩwe Ngai. Karibu sana. Good morning. Ukenjĩra we ũhiana atĩa, ũracanjamũkĩra mwena ũrĩkũ? Sema kukumiss mtu wangu. Ellen listeners Kenya na diaspora. Much respect, karibu sana, mi penda wewe sana, karibu. Ginyarira cire hadatha mugwanja, niye jetagwo Baby Top. Good morning, Brazo. Yeah, yes, Baby Top, how are you today? Yeah. Yeah. Kumaro tanani akade uragorokire. Toga. Ogere billionaire. How you made that? I'm very well. Nĩkĩĩ gĩkũgiaga? Tũtiĩregaine. Tũtiĩregaine, tũrakĩrĩ nawe ira. Kũ? Karanjirie kuuma rũcinĩ. Haya. Twana we. Eri tũragĩcanjamũkire. Na nĩkĩ? Wĩna malavu. Nĩrĩrĩ. Good to see you. Mũngĩikara na mũndũ rĩ. Mũngĩikara na mũndũ igua ningĩ atariho. Mũritanagia. Ũkona nĩ mwarita. Wamwaga ningĩ ũkona he kĩndũ kĩraga. Ningĩ mwaikarania mũkazoyana. Mũkazoyana ningĩ mũkamũikanĩria moko. Ũkoretwo riumĩrĩra. Ithuĩ ũkoretwo kamira nĩ Ngai ũĩ. Ũhiana atĩa? Niĩ ndĩ sawa biũ. Ngoma tupu nĩ kwega. Ngoma tupu kũnjonjo biũ. Na thogono ino roya mariboti. Nĩ ndĩra mariboti ma kũrĩa ng'ombe nĩrahonire. Nĩ ng'ombe yarĩ ndwaru na kũrĩa. Ĩrarĩ na ndigana. Ndigana ũguo kuma nyegerera kũrĩo nĩ nda. Na rĩu ng'ombe ĩyo ĩ sawa. Kone raharagwo. Ng'ombe ĩyo ĩ sawa. Kwaria na ayanu rũcinĩ rĩ. Anjĩra ng'ombe ĩyo ĩ sawa. Nĩ arore ng'ombe. Meni ĩ sawa. Na nakĩrwo indo wega ngũkũ ciĩ sawa. He matumbĩ makaneanwo Friday. Macio nĩ ũkangaĩra. Na nĩ roigua nĩ rũciũ. Mangĩũka rĩ. Ngũgera mamwe. Na nĩ ũndigĩre mamwe. Makahĩ. Mamũkoro. Ndũĩ no itumbĩ rĩmwe. Nĩ itumbĩ rĩmwe. Itumbĩ nĩ rĩega na kahĩũ kari. Itumbĩ na twana tũrĩa kamwe. Na nĩ akwendwo rĩrĩ. Anjie kũnyua itumbĩ nĩ ũndũ wa gĩthũri. Nyanyuaga. No rĩtukanagio na karia. Rĩu rĩrĩ na homa. Rĩgekĩrwo kaũkĩ. Cumbĩ kanini. Rĩu rũgatukanio ũguo. Ekũhota kũnyua. Ndangĩhota aigua tarĩ smoothie. Ndahota gũkũ. Akĩrĩringa ũguo. Rĩu nĩ na kaũkĩ. Na kaũkĩ. Ciana ciendaga kaũndũ kau. Karia. Gatumbĩ. Milk. 1 ka egg. Kahani. Ka small ka salt. Then you shake you koroga kabisa. Korohia na gasera poke korohia na actually ka milkshake. Ungihota ona gatari kararu muno. Riu akahubuta. Riu mwana ucio totorete kimera kia heho ri. Ndangĩkorora mwana ũkorwo sawa muno. Ona ndukanagia ni ona wanyo na hangĩtheka. Were very bright. We ũrĩa wareretwo muno nĩ gukaguo thoguo. You saw me last night. No reke ngwĩre. Ũraretwo nĩ gukaguo thoguo ndingĩmũtambũra muno mĩrerere. Na tũrathabari. Toko nĩwe twehokeire we rĩ. Ingĩre video ĩyo ndũngĩre. Rĩu akiuga atĩrĩrĩ we thoguo we mũthehorero wa ũguo. No gukaguo na hurũke ũhoro rĩ. Nĩ arutire wĩra mwega harĩ we. Ũkarĩ wa kũnjokia cukuru. Yes. Ndaingatwo. Ndakũra ko nĩ thoguo. Nĩ wa kũhiũkĩrwo. Ndũrĩ kĩo nĩ ciĩngo ici nyũmũ. Hurũke ũhoro mũtheo ngĩrumba. Otherwise na ndĩ chonjo. Ndiakinyire wega kũrĩa Ngoma tupu. Nawe ndona ndatigana wakĩrwo watũma tũtũgũkĩra ũguo. Rĩu we Thioland. Ndakĩra steli wega mũno hau ũguo base. Kĩrasi ũguo. Ikarĩte ũguo rĩ. Andũ othe athuri acio. Athuri ana.
Ndire na mitheko no mitheko ya ima maithori Wege kwere Gutiagaga mundu kwehenukwo Mutora tugaga atiriri kwambata guikoroka ukahenukwo yes aba ici kwaje aba ici kopoa nimerudi laini yes. No mokira ida aya ndirakora maundu ni marituhaga kekwira kairetu this is ground this is ground aya ndirega kumira others rĩu atemuoka kana mukunjirite atia ndera ritana thuka ngukwirite atiriri ngukwirite atiriri athuria kuria base athuria base mararigwo no mende kumenya kuria muthe athire kuria chiamani athire riu no maranyita na athuri tano uguo no marage kuigua ni maranjigua kwanza ndona riu ni undu wa gutuiguaga ri ona mundu mutaragie muno nake na thimu ri aigua ta muri o hamwe ni ukuona na riu naci nao ri marauga atiri haria njikaraga ri itondu no oneke maigua ningi ndiri na guku no njoka ringi ni tuonire atiriri thie rutha ta thiku ithatu makarigwa atiriri no marigwo mataru matiramenya ni ruthari na kaingi tugithiro tha tutiugaga ri tuthia ta mikorari uroiga te operation na rudi na riu anene nao makarora hau muno makauga ni kweli arudi magatika advantage chini ya maji riu na kuria mangi ngora ni ndotomaga mbica ya kuria wamba guthie ndotomaga ugacoka kwanja nene mangi menya yo kurikorwo ba gukihuruka thiko ini na we maracia moke mone mucie kuria njikaraga haya Nairobi haya marabangana marahurira mwana ke wa gatheti tondu no amya ni wokite mbere ona kaingi no wanjetheire nyumba yo kwanja hakiri marambata ni njikare togo ndaiguire athuri maringaringa maraingira hena gathe hena mbutheri hena mundu witagwo Gicinga na Pastor Mukora no ru thaa icio ri thaa icio marokaga ri kindu kengere ona utire kindu kengere mutigetie teka we bypass mukire oraini icio ona tikabongera njire mutumia wa mucero wa mang'ara cia kurugira kire wana kou kona icio hakuhe na kou Ngoma tupu na ni ndinaciria horo ucio kabongera njirire kondegira mundu ingihurira ai reke irio no go tukuri handuthi ni ndiramera tukome ndewe urerere turoyo riri turarugamia murara miuto turara uma matres ya koma uguo riu handu hara mundu akomaga kurisi uguo ri turakoma uguo athuri riu atano vertical kana horizontal ona uguo vertical ni o kana murakomire horizontal no ari matres ejari o awari horizontal uguo nitukuiganira maguru makoro matire matres ini no guko kungi kwe matres mware mekonia kuria muico kuma pasi gucokana iguru mutu uguo ri ona ne kugucagia ho muno riu ne kuo gwikiria na murengetire ikara uguo o across twehumbira no riu hari Pastor Mukora no gwitana gotuko twegarure andu makegarura bathina ni muru no umagwo no turitobora gathoma kau nani no gathama nkiri ndugigwitwo githogoro no gathama no ngai no agutuonekanira we believe in God tuthina hari uguo ru na hari bata na kau thiini andu ari angi ni nau twegara maita matatu wake no wake ndu atire andu aya hari reke ndamathondeka kanyamu burungi na haria mbere haria mundu wa gacukari na gatuka mahigura gatene muno rehe gatubia na kina rehe turungi ukora na kina gakima gakima heka mutukarari hau thondeka ndo gakima thondeka gakima ndo je tare gicurocuro uguo haya ndona ndora mata mutu ndora gimeno ndiramata reke hiukai ya mutu ungi njoke nyongerere ndo mereketio haha thongi uguo handu hamakiria ngime hana gicuru kana mange kenyuirio ucuru uri mutoni rucini na niguo kuraire mbura
koira mbura na ngwa na heni Nairobi ma na ni nda connect aya rĩu kone korwo ndĩrĩ nĩkĩ ũroiga ngwa na heni na tũtinahota gũkoma mbura rĩu nĩ ĩroka tondũ ciũra iria tũtigire hau gate-inĩ nĩ ciũra nyingĩ mũno ndagithokera ndathi hagatuka-inĩ harĩa ha mũtu ndamana ndirĩ na kĩndũ mũhuko ngombera mũtu nĩngũra hwaĩ-inĩ athuri mekete mathiĩ manyue marĩ ngima ndamwĩra thimĩra wa rĩrĩ thimĩra kiro 2 nĩwona watigana nĩngwĩka atĩa athima gĩthiĩ kũhamũkĩra ũguo rĩ kamũndũ kakathĩte gaka rĩu nĩ kũrĩa nacio nĩ athuri ona no tũre thikũ 40 ũtakũrĩa na ndũngĩkua ta Jesũ wĩnyerekie niĩ ndakĩra nĩ meba ona ndinacoka nyũmba niĩ huririe ngathĩti wathura wĩra niĩ ndauga kaba wĩra mbere warora athuri aya na mũthikĩrĩria waiga atĩa ndauga rĩrĩ athuri nĩ mathi makuire kũrĩa marakuĩra no niĩ mwenyewe ndingĩrekia mũthikĩria wakwa tondũ mũthikĩria araire nduma-inĩ ndora bũrũri ũikare na nĩ mũndũ witũ nĩkĩo aratũthure ceceni nambari 1 kũrĩa Kuza Awards kabisa harĩa woya gatheti harĩa mbere handĩkĩtwo gata mbere kandĩkwo gata wega Wangũgĩ wa Maina Nyamariga nyina wa Ng'ang'a kamata kwa atumia ana gucuka kuma mũtĩ igũrũ mathiĩte gwetha network na kũrĩa mũrarandia kũu gũtirĩ network rĩu atumia maroka mũtĩ igũrũ mahũrĩre athuri athuri ao thimũ arĩa me Nairobi rĩu marambata anga kamũtĩ kareka atĩa karambata karaina mararĩ othe mũtĩ ũmwe igara igũrũ wakoho othe ore sana nĩo maratangĩkĩrwo thaa ici koguo nĩ magurarire no mĩa nĩ ũndũ oritũ nĩ ũndũ oritũ in fact ũrĩa tũngiuga rĩu ũtarĩ mũritũ mũno rĩ nĩ mzima gũthi na igũrũ nĩ tũtangi rĩu mũtino magũire mũgũnda one maĩ-inĩ matingĩ drown nau nĩ mũgũnda no mahiana bouncing castle pole rĩu nĩo maratangĩkĩrwo nĩ gavana nĩ makororwo nĩ gavana rĩu ũrĩkũ ũrandire nao Mwangi wa Iria gavana Mwangi wa Iria na tũrahoya mũthuri wa kũrĩa gwitũ gĩcagi Mr. Ndegwa CEO wa Safaricom please tũkĩ tũrorere network mwana ũcio wa Mũrang'a atumia matiga kũgwaku mambatĩte mĩtĩ igũrũ tũrahoya tondũ we nĩwe mũtumia nĩ mũndũ wa bata fathari tũrorere rĩu ona tiga ũguo ona kaba mangĩkarũkire meika ihĩ gũkena athiĩ na thutha handĩkĩtwo gata wega niĩ hakwa hana ta doctor Yes. A leader. Entrepreneur. Yes. Accountancy. Yeah. Aquarium. And even ideographer. Ideographer. Ni ndona thari ciciri. Dr. Murathe gwĩtamburukia. Ai ade. Hana ta doctor. Entrepreneur. A leader. A consultancy, hydrography, political socialist, accountants, socialist or politics. Yes, and no kwirwo tokuigwa muthe niguo deadline. All the best to her. Nema. Oh ima. Reke tuge atiriri ora guikara ni agututeithia niguo kwagira waingira haha gatagati haya haha gatagati hiyo kara gatawega joho tumia rugama ihara mwana Gideon Moi joho tumia haya Kalonzo nyita Sabina guoko murugame hari oguo Martha Karua coka muno uyu please aje koina oro kwanirira ni wagotua deputy president ara gutambura uri uratuika deputy president muthenya wa muthe kwahoteka kana enda mabanga maritira ini uguo Sabina tumia coka muno uyu Sabina ria rawe mundu gutwa Kalonzo herangiru Johoria nujuro kwanirira egeto kiorere gugithi Karua tauga tibim
Karone aramenya tibim. No karone tiboru. Ndendaga kumenya no rudi aramenya akendaga na atekwenda. Ndo banya yone thina wake. No ti thina waku no tumaga menye ciugo imwe. Karoria. Nigothie wega. Ithe turoiga atiriri. Kindu gia bata mbere ni thayu. Ni thayu. Ndo macio monge magacokerera. Mau mangi ni mere. Ni gothie wega. Yes. Karibu sana Njorua ya Kothi. Asante sana. Wanyu hiana atia? Gwito kora Ngoma Tupu. Tuko chongo. Abo mukira ngeithi cia wanja hakiri. Ndamukira. Ikihumo kwanyu niko. Gwito. Guciarwo. Ni. Guciarwo Isioro, nona mwena wa ipande ya Isioro. Isioro gatagate wa Isioro na Marsabit. Tari puru turathaka. Gatagate wa Isioro na Marsabit. Ko aciarirwo. Handu hetagwo Enkala. Ni mutumia gwitwo atia? Etagwo Sayan Waithira. Ahetu Waithira. Sayan Kagure. Amwe nyotagwo Kagure. Sayan Kagure. Agea fiu. Ni. Baba wanyu. Abdi. Thina waku ndumenyaga maundu serious. No ndwene tene. Abdi. Ni Abdi. Ale moaria. Ni. Ogo wewe half caste. Ya mugeko na moaria. Na ndio hianaga. Kwanza kamutu. Akira. Wasiara cigana. Itatarete na morire ri. They're supposed to be 16. Aria we ne igana. Kairo ngora gitau ne ingi uguo. Toyo kira kiga atumia angi. Riu kiondo kiu ginani gia kugia atumia ingire kiumira handu hariku. Tondu guthia guthiite uguo. No mukoro na muthe macokire makihuruka. Ndu ni tene. Koguo korwo ni tene mu. No muthe ndie kana ni kuhuruka. No thikikuria. We ndui kuria ri. No matutigire na ku. No mukoro we ni uyu. Ni. Ahuruke ohoro. Riu ya fiu. Ahuruke ohoro. Ni. Mukoro. No muthe ndui. Muthe ndiui. Ndui. Riu kuma hau mugithamira ku. Ni wathomire. Niki. Ndathomagia. No kuingira ginya ndakigua tene ni mwathomagira rungu rwa miti. Gutiari. Ni survive ni kuri ni urimi ni kurithia. Na kuri mongo ni ukota gwika ati kurithia. Kuri mwanyu ari murimi. Ni. Kurithia kurima tuburi uguo tuthenge. Na twari na ngamira imwe peke yake. Na ngamira atongu. Riu nduguthoma hindi yo kana. Giaki. Riu na heke ndukingi guthoma ndathoma guthoma andu-ini ugi wa andu. Na wa guciarwo. Riu kwanja wa guciarwo. Na rikionaga undamburite uguo. Ugi wa guciarwo na mwega gukira nginya uyu ungi. Ungikorwo wa guciarwo nduri ati wina ugi wa mabuku. Ndungiteitheka. You can't. Kwezi. Ndungiteitheka. Ngora wega muno. Kuma riu na kuhicioro mwathire ku. Muthe akiumira. Aumirire ukigua niki? Tauo kumbangaiza. Si akapata dem. Akaumera. Riu no igua te muoyo. Miaka yo ndena ndangikorwo muoyo. Ngai. Ndangikorwo muoyo. Miaka yo ndangikorwo muoyo. No ukorwo ni uringithanagia. Na ndari kihinganda. Riu we. Na miaka igana. Riu onongirora aya ngiri. Onongirora aya ngira ndai kihinga ri. Na ciangi na ona ni wakuru. Na wewe na miaka igana. Ora tondu kari woheana muoyo. Itatarite ya njera ri. Tara yothe unjire toto how old are you? Neke ni ngorora wega. Nguthingiroraga wega. Count mzuri. Ndio kinyetie 60. Kiu niki urari horo wake 60 akire mwanake. Ona ndi mwanake ni. Mukiuma Marsabit. Yes. Mugithiko. Mweci na cigana hindi yo 16. Tugithire. Amwe ari ni makiandikwo na kuu uguo. Mandikwo na kuu uguo ri. Nie ndathire ti mao. He muthungu ari hau uguo. Wetagwo Jeffrey Hamburger. Jeffrey Hamburger ri. Ndio weke. Todo ici Urari atia we? Waragia atia we? Ndirakioria waki. Miakeo ni wakiandika. Ndona uga miakeo. Wanjuria atiriri. We wiki. Uguo kuga atia. Ndaiga atiriri. Miaka yo ri. Wiki nini.
Ndio kae hondo tocio. Ni weke heke nini? Ni ndeke heke. Were ni wako njoria cio kana ndrakuri kana ni njori gucokia. Ni wara njoria. Ni ndo gucokie. No ukioria ri. No nginya uria kioria kina mutwe. Tondu hau no ko tugo kwenda kuga. Nguragia atiriri. Yakeo ri wareke heke nini? Ukiandikwo wira. Ha muracemani na muthungu. Ni hamburger. Hende yo na miaka igana. Kiheke ya miaka ki? 1921 hau uguo. Waruete. Atiriri. We ni urithanagia. Waragia atia riu we. Koria nderoria. Miaka 19. Riu urarakara kiu ni kiuri anjuria. No aruaga. Ni ni ndaruaga kana ni we. Nderoria atiriri. Ni ndaruaga kana ni we. Miaka 19. Akiri mwana. Miaka 19. Ngai. Coka Ibrahim. Arura nake. Ndio Biblia no memenya muno. Miaka 90. Ngai. Ko na ndageretie. 19. Yes. Riu mugethie ku. Tejara riu dia kenyete na muthungu ucio. Bangaiza tumawira uguo bangaiza. Waruta wira uriku. Bangaiza. Bari na ngurwe. Utu kuhe ngurwe irio. Kuhe nguku irio ari na nguku. Icio ciarehagwo na nguku na iro feed. Idigathia abroad. Aya gutwara nja. Riu arehagwo atia? 15 shillings. 10 na dururu. 10 na dururu. 10 cent. Na uchoka wagere dururu niyo 5 cent. 5 cent. 15. Na 10 cent. Yes. Yini 10 ri. Waumere ai horo ri. Hari ge 10 githiuru ri. Kire kinene. Iyo ni ndakorereire. 10 na dururu. Aya. Yini. Icio akiri ciakigurire ndakigura. Mwisho wa mweri yake akigura mugithia ngure mugutho. Aya. Riu kuma hau riu. Githie gicagi kia twaikara ngari githie akenyonia gutwarithia itinga. Aya. Ari na itinga. Gitwara no riu kuria itinga riageraga muno ri. Ngigwendera turwo ni ngongo. Tondu gatinga ndui gatire sponge hayo ikarira. Arafu kararuga. Kiona gatinga gaka ri. Ndukuruta nako. Arafu ni ekaga atiriri. Gatinda riũa-inĩ ri. Akajia itinga rĩrĩ twa no ne kahiũ karaine kahiũ harĩ waikarĩra rĩu amba gũthi na maĩ ũgĩitĩrĩra cai ũmenya wa ũitĩrĩria maĩ we nĩ wakũgamba aya machoma na mũgutho nĩ mũhũthũ ũkaruga choma kai ona mũno nĩ ciana itakũmenya rĩa mbere ũkĩgamba gatigane ndĩkuonia no nguonia oro rĩu nĩ ndĩkuonia arafu rĩu kuma hau ũgĩthikũ tiga itinga ngĩthiĩ rikie rĩu nĩkũ na nyuki kwa John Jesu rĩu kũu naku waruta wĩra ũrĩkũ kũu nĩ ngano kũrangira kũrira ngano warĩ wacimani kũrira ngano nĩngoretwo ndĩ wacimani kahinda kanene mũno like for 10 or 12 years kũrira ngano rĩu nĩ ũhikanirie aca ũrĩ mwanake ndikire mwanake miaka 35 akirioka mwana 36 akirioka kamwana koguo Jemu wa Jakes Timocerere na Kamau ngatha tu kuhikania na mutumia mbere ndakeikia ro riu ndina kiria 4950 yanyu wa mbere Timocerere tia cerere akare kwamba riu kwamba kuria thina hiu akire kwamba kuria thina karo hamwe tondu ona kurira ngano ro cia ntakire mbeca kuna ndakehagwo atia na guku kwina rwagi ona tondu twi TV-ini arafu riu arehagwo atia huku kuna kitu inatembea huku rukire naya arucini kou at least ni cia baba tire ukirego cigana ya atigeti hani gakinyie thumuni 40 cents 40 cents niguo kire wega muno tukachapa job kuma hau niguo ndecirie hikagu ndaikarire biũ ũgĩciria hikanie kana ndige kore twaumĩte rĩ mwaria rĩ mwakora twaumĩte he mwaria nake wokire naku akĩandĩkwo wĩra wake mũtumia kũcu kwandĩkaga ngano ĩreka atĩ nĩoĩ kwandĩka rĩu ngĩmwĩra Hale miss you, hale love you, hale miss you, hale love you, hale. Mundu bagitha kwara. Ithi wacia kacha. Ukikadia. Genyita mundu. Riu mugitanahirwo na ciana. Cigana.
About 7. Na kai. Kido saa 7. You say 7. Ni ora ya korea. Kugu kire ngano. O mari ya cabaci. Ni. Kwanza riu nona ni ngano ya hata. Na muthungu ucio ri ndari na problem. Auga andu mambe mari. Mere ni nda. Munyauthia igaga kuria ni thutha. Yes, exactly. Muri ri mwe muthenya. Ukuma hau. Tukaka. Riu yo ni njorua ya kothi. Kuhikania. Ndu nacokire akiura. Niki kamuhuraga. Kuu ni kwari na manager hasa. Na wewe washimani makiguana. Kwa horo watumia kwa bataka ngosho wajirie tene. Ora ngosho wajirie tene. Akimuhuria. Ni ndakero hengerwo ne mathire. Na ciana. Magithina kura makone kura mathario. No wakire na problem na ndaigaga. Hiyo ndo ndo agogicererwo kuinuka. Ndau nake no ame atau ni ndo washimani. Utuko. Yes. No na utuko ndire mucie. Muthenya niguo urakoma. Muthenya niguo urakoma nake niguo athire wira twahingica. Problem ni hau. Twahingicanaga. Nawe wacokia kamukwa ni urona. We wokire Nairobi atia to wacokire ugioka kana Nairobi no ingirire mithako-ini ri. Mithako. Ino ya Njong'wa ii. Kumwathia mugatunywo kuwathia kurio ni ngari. Te juzi. Thiete nginya Naroko. Ini. Garoko ngahikia mutumia ungi. Hane juzi. Nginya Naroko ngahikia mutumia ungi. Na kadira twarangirie hau. Ni uri thina. Ni uri thina. Ngithie kuria gugutwa Bungoma. Ngahikia mutumia ungi. Tukigia ciana ona hamwe no rokite ndika kori Wednesday last week ucio wa Bungoma yokithe na ciana ciake makinjetha aya ndamedauga matikerwo hari andi hena ngigia voi niguo riu nyanjie gukana guku ndirokire juzi guku mwena wa wana guku wamenyire ate wina taranda ya ku act ndiamenyire wekire ate ni andu maugaga ugikira makuo makua onoguo ndahanaga ona mbere ona ngithiuruka uguo noguo ndahanaga ona mbere ngiona ni maracika ni ngianjia wira riu wanjirie wira uyu miaka igana mithiru o riu 1971 69 riu wanjirie irafu-ini nona kiria cai wa Kenyatta kwanyuagwo cai 1969 hau niho ndanjirie kuona ndireka tundu ndio gathe na ndireka tundu tusarakasi ona andu makena gathi tumaundu gathi handu uguo ngarugama ta handu ndarugamite haria rundua ngika uguo kadabra kena andu maikia maciringi kana andu maikia maciringi ndio mami wanyweko na ciana icio ingi ingire mukuru no ngikorwa wi muoyo ona Riu ndio na ngai wako. Nani na ngai wakwa. Ndio no social media mu ena guku. Social ena guku go livana na ku uria gwetagwo. Riu no ana ku. No mwetha na ku. Riu para bangaisa. Ngiona hanga ni haroko undu. Wakinyire Nairobi atia. Na fidiro kido adori dokiro riu kiria 77 no na doka ri niguo do na mithako gutiro ndu iragika gutiro ndu ireka riu hindi yo kumanga izo guo gikora tumwana mari tuhi meto ni mundu tunini megwitwa amusaimo mundu tunini uguo mena home wa maingi amundu gitwo DK wa Maria metuhi tunini marageria riri marageria kuina hindi o riu 71 hau marageria kuina na ndo ndamenyete ri ngimira ndamenyete maundu ri na ndamenyete Nairobi ri ngimira ukaya Sabina Joy Sabina Joy magiuka tugikiaria tuhi tunino na ndaturutire kunywa njohi wano wanyuaga ndio ndari mu radio mwathani ndamumenya juzi na kaba kwanjia na mwere urekie na roho riu twikarangite ngana na Sabina Joy no reka tunyamu tu comedy Sabina ni magakena ni waikirio matururu ona murute matururu maciringi
Mwenderie oh magana kindu gya kuria na kunyua kuma na nda taru nyamu ino ndenderio ri nyamu ino ndenderio ri ni ngauga atiriri to ndingenina ri ngamiendia ugacokia ngainuka na mbia ngainuka ndina mbia hindi uri o wika hindi ndina tumia tio atatu hindi yo murakti nao riu akwa ndainukiria mbeca no ko actire riu nikire ndeika nikire ndeika uguo ndine ko one man ni one man show no wacokire giko getha ndu ndida au hati juzi o riu ite kiria kindu getha ndu metagwo ngiona tumwana tutu hari ndu turoka tugitwa Mansuru twina thina muingi muno na twina thina twina thina urauga mbu eya niwe watire Mansuru aya ukawe utinda ikarite haria kamwana gaka ukana ona kahiga karokire juzi gekana fiu to karutaga ira guko yetagwo kiengei mwana fiu no kihinganda kanini fiu no cio magi uka juzi niwe wetire akianagi imeroka imahota kuona kindu uri ndona ri ni kurathie wega andu ni marenda maundu maya andu ni marenda orimu tondu andu hindi niguo mirimu ya mitwe yanjirie kuingira mirimu ya mitwe na mirimu ya mitwe yanjia kuingira ri ndwende menyekaga andu makianjia kwenda kuruta stress makianjia kuruta stress ugeta riu Mansuru riu ngimerokai akianagi uguo haria twathie ya wanda uhu onacio metikire tuhi tunini makenji uguo kamera nyuire kamweomereria no mukwanjia kuru murithi yako mwega kurufu ni tutigugithie go tugathie handu ngo nita kirabu kia hinguru tugathie tugaikara ku mukarihwo tikuriho inyo muringi ono anyu hau itonga cikene ciakena ri ciaigua thari muthiruke na gakubia bakuri bakuri ikogira wethiuka na gakubia mugekirira igeri mugika ono anyu haria ri ukaigua itonga kiugite toka hawa simu hapo wakaigato ni tukaigatithia kaigati ru tuga kiinuka ona mwene mukaona ukona ndekui riu okire kameme ate kameme ri akaire tukeho ndi kuria rathire ko itu kanini gokite kunjetha haria guku baine ukikatene ma etagwo PM squared nego ndi kuria gatumirwo kakeigua ni uraria kenjira uka aja kejito maita mere matatu kana nie ndiguka aikwira atia to ndiamenya mwana uri arenda nie ndiamenya uri arenda imira ngone na twarie nawe nie ri njitira ciari aku acio no arikara ako ni tungiaria nao akeja urenda kana kuria gwa kameme ni karahingurwo ngimuria no rahingura akenjira ni mutumia hoi witagwo Airimu aya imira mutumia ucio no arikaririku njira ino nake no mwana imwira njitire nyina kwarerie terera hau aterere tonyina no kwandika aterere acio no muriota mundu wa rika riakwa tondu ndugakorwo ni gukonwo ni ciana ciathukire na Nairobi inge ni itharu riu tanyitirira hau ndio ciana ni ciaturikire tariu ngora mundu urauga uguo ri mena kigondu wa PPP ate matiratambura uria mangithoma nani na wainaina wa shakes mundu urenda maica macio ri mundu wa miaka iyo mundu wa miaka iyo no ungihota maica maya tariu ona matikenyi mire no ngihota andu acio no ngihota marare mwana utumia umwe no ngihota na atumia atatu nacio atatu tiate nio ndahikitie ndai na atumia ange karondo about 7 or 8 or 9 and I can survive with those yes. What does that bring food in your table? Kira